Kuhithukio kwa generator yo kumanite na virigisheni ile irakorirwe gitafanio ni avithaa au gitiri thiini wa kaunti yo thutha wa gukorwo yagite kwa ihinda. Gavana wa hau kabere wa kaunti yo Samuel Ragwa akirikana gukorwo ariwe mwene wa mukawa ucio. Indo ingĩ cia thirikari yo nĩ irakorirwo ikĩiyũkio nĩ borithi o mukawa-inĩ ucio kũrĩa nĩ hamwe na macini ya ũcabi wa maratathi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kaunti-inĩ yo. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya nũ ũraiyĩte indo icio. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Embu onjoria thoko-inĩ ya Kiritiri mbere ya mũhuro nĩ mambĩkĩte virigisheni ya kũhũrana na gĩko kĩrĩa kĩongererekete na njĩra nene thoko-inĩ yo. Mũtaratara ũcio ũgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Embu Youth Congress. Nĩ maratetia thirikari ya Embu na ũmaĩrĩria wa gũtigĩrĩra kwĩna ũtheru wa kũigana na makĩria thutha wa gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 8 kũrĩa moigĩte gavana nĩ amatirikire thutha wa gũkorwo matamũnyitĩte mbaru na njĩra nene ta gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata na Runyenjes. Tunaomba sababu si watu ni watu wa Embu, gavana na the person in charge pia tusaidie ile imebaki sababu tusha kick off, so it's just a continuation. Environment yetu lazima ituchunge sisi wenyewe. Hata maendeleo ya hii constituency ni sisi wenyewe. Si kwamba kuna watu wengine watakuja kutuletea. Sisi wenyewe tunasimama pamoja na tufanye pamoja. Marenda gavana Nyaga wa Bora gũcerera gĩcigo kĩu na kũmaturanĩra na andũ arĩa angĩ a kaunti yo makĩria harĩ wandĩkani wa mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.